Ndakena muno tondu kuma 1976 ndire ndanyitira title nie ngai amurathime ona nginya waititu mumukinyirie gutiri undu wi mbere tha ici tungihe priority tiga gucovu thina wa mathina uhoro wa ki wa migunda ino ucio wothe uturaga matura maria mangi andu mundu akora na taito yake gutari mundu haranaga na uria ungi gukoragwo ati mundu ni arathi bengi akoya taito akaruta biashara mundu enda kugaira ciana ciake gacigaira na gacihe taito ndirenda ndimwire mwitikire nyuothe tunyitanire wiro uyu no ngai uwi wiro uria waititu aruta muthenya wa umuthi tondu tutuire tugiikaga no umuthi uyu ni turaigua maritwa magitanwo tukamenya ucio piu niwe onokorwo ndanoka umuthi ni turamumenya uguo-ri nie ndimuira wa uhoro ucio muno na ngai ateithie waititu muno ni wira uria araruta